Karatathi ka mbere muthikiriria uhoro uria uhetwo rito ni mwaka umwe umuthi kuma hindi iria Akenya marokire irebe-ini gutuithania na kwamura thirikari ya gatano ya bururi wa Kenya. Twari irebe-ini muthenya ta wa umuthi mweri wa kanana hindi iria mamirioni ma Akenya mathire na wendi wao ukimenyekana. Andu mirioni 7,176,141 magithura mutongoria wa gatano William Ruto uria uhuritwo mbica karatathi-ini ka mbere agiikia kura yake thukuru-ini wa muthingi wa Kosachei kuria mwena wa Sugoi. Hindi iyo nditimurano yari gatagati ka aria giginyani hustler na aria mari na indo metagwo elite, na ningi no kwari na kioneki kiendagio ni William Ruto mutongoria wa bururi kia bottom up gia gukuria wonjoria wa bururi kuma na thi na guteithiriria aria ahinyiririku. No mwaka umwe thutha-ini ni kuri na riu ihinda ria kurora na guikia maitho na thutha. Ciiraniro iria thirikari yeraniire kana ni irakinyanira, maundu mahana atia kuria matura-ini. Rugano ruru rwambitie karatathi ka mbere ni rutariirio ga keri, ga gatatu, ga kana nginyagia karatathi-ini ga gatano, hamwe na maundu maria mari kuo mahinda-ini maya. Uhoro-ini wigie uteti, turerwo mutongoria wa bururi ni akoretwo ari na muoroto wa gutua kiama kia UDA, kiama kimwe kinene muno na gukorwo akinina mung'ethaniro. Ni gukoretwo na ikinya riu ria kuguciriria njumbe ya Jubilee kana mbunge ya Jubilee niguo maingire thirikari-ini thengia gukorwo mathurirwo rungu rwa ngwataniro ya mung'ethaniro ya Kenya Kwanza. Hathi ni uhoro wigie wonjoria wa bururi ni wanaigua munini wa president Rigathi wa Gachagua akiuga makorire thebu ya bururi itari ona ndururu. No ni kurorio mwaka umwe uri guthira riu kuma tweka ithurano, hihi maundu ni kwagira magirite kana ni guthuka marathuka? Tuthie migunda-ini. Uhoro-ini wigie ngirigaca, thirikari ni hingitie kiriko gia kuhe arimi bataraitha iria yaumire ciringi 7,000 irathie 3,500, riu iroima 2,500 hari muhuko wa kilo 50. No bataraitha no kaundu kamwe tu hari indo iria ihuthikaga urimi-ini. Hihi ngirigaca ruhonge rwitu ruhana atia? Mung'ethaniro naguo ukoretwo ugitia mirurungano ya kumenereria thirikari na ni ikinya riria ricungiriire gukorwo kuri na miario iria kwambiriria kuria Bomas muthenya wa umuthi, na thirikari oro ino ni irakorirwo ikiamukira riboti iria irongoreirie kurehe mogaruruku manene muno ruhonge-ini rwa githomo. Na ni wega ona gukumenyithia umuthi hwa-ini guku mucii wa utugi na utana na nyumba itu yothe ya mohoro twina ndereti nene muno kumurika uhoro wigie maundu maya megie githomo. Ni uhoro tugukora utamburukitio turatathi-ini twa thiini ngatheti-ini ino ya The Standard.